Thirikari no ithiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku gĩthomo-inĩ gĩa kothi cia moko ĩkĩnina kothi cia mĩeri 3 ĩrĩa arutwo marathomaga na makaheo certificate gũkũ kothi ici igĩtanywo kuoya mĩeri 6. The least length of time that a young person is going to be in training is 6 months and together with industry experience, so that by the time now we release that young person out there into the industry, we are confident that that person is requisite for the industry. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic hĩndĩ ya ũthũrimi wa mũtaratara ũyũ na anyititemi matiganĩte, mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ici Esther Mworia augĩte thirikari no ithiĩte na mbere na kũmũrĩka marĩhi ma mathomo maya nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrĩ na mweke nĩ ahota gũthoma kothi cia moko. As government, we are doing our best, reducing the school fees as much as possible. But remember, even when we talk about reducing the school fees per year, we are also going to continue struggling because of the material. Mwanini wake Alex Munene ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa waki wa ngari cia thitima akiuga gũcenjia gũkũ nĩguo kũrehe ũgarũrũku mũnene kuona arutwo makiuma thukuru magũkorwo na ũtaaramu wa kũigana kũingĩra wĩra. Rĩrĩa magũkorwo maika training in the institution nĩ gũteithia mũno ku reduce the learning that they need or training ĩrĩa makunid makinya wĩra-rĩ. Koguo ithenya mũndũ gũtrainwo mĩeri 6 ona mweri ũmwe nĩ mwĩganu nĩguo akorwo a very effective e-mobility technician. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Bogo.